Nĩ ihinda rĩa kwaranĩria kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩikaranĩrie na mĩikaranĩrie yakagwo mĩikaranĩrie mũno. Twaragĩria ũhoro wĩgiĩ mĩciĩ na ũrĩa andũ magĩrĩire gũkorwo magĩaka ihiko kana kĩhiko kĩao andũ maikaranĩtie. Kiumia gĩthirĩte rĩ, mũgeni witũ rũcinĩ rũrũ rĩ arĩ oro gũkũ na marĩ na ndereti ĩno mena Wangeci, koguo no gũthiĩ na mbere kuma harĩa magĩkoretwo magĩkinyĩtie. Namba ĩrĩa ũngĩenda gũtũhũrĩra thimũ nayo kana namba ĩrĩa ũngĩhota gũtũnyitia nayo rũcinĩ rũrũ nĩ 074 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 07357 88 766. Tũhũrĩre thimũ nĩgetha twaranĩrie rũcinĩ rũrũ, tũmenye andũ megũkorwo magĩikaranĩria atĩa, megũkorwo magĩikarania atĩa mĩciĩ. Grace, Ĩũ. ũhoro waku? Kwega mũno. Ndũkĩgeithie mwĩroreri haha ĩ kamũira tũthiĩte na mbere. Ĩĩ, erori a Kameme, nĩ ndamũgeithia rũcinĩ rũrũ rwega na thengiũ nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ tũgũkĩaranĩria ũhoro wa kĩhiko na andũ a Nyĩrĩ, rambi rambi zetu. Ngai ahorerie ngoro cianyu. Ũngĩthoma ngathĩti tondũ mũno niĩ maũndũ marĩa njaragĩria mũno tũrutaga ngathĩti-inĩ na maũndũ marĩa marahanĩka rĩ, nĩ kuona atĩrĩrĩ, nĩ kũrathiĩ ũguo ũgakora kwĩna andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa families maroragana. Ũgakora ta rĩu hena case ya girlfriend ũroragire boyfriend yake, ũkaigua he mũthigari ũrarathire mũndũ mũndũ maraikaranagia nake kana maũndũ ma gĩthemba kĩu. Ũcio nĩ ũhoro wĩgiĩ marakara. Marakara thĩinĩ wa kĩhiko rĩ kana thĩinĩ wa mũciĩ rĩ, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũrĩikara ũguo na ndũigue wahiũkĩrwo. Ĩĩ nĩguo. Mũndũ agĩrĩire kũhando kana mũndũ agĩrĩire gũthaitĩra atĩa marakara make nĩgetha matigathũkie mũciĩ? Ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ, ũndũ wa mbere nĩ ta ũrĩa twaragia na Wangeci, nĩ kwĩmenya, ũmenye ũhoro marakara ma kũnyita wĩkaga atĩa. Na rĩu rĩ, nĩ kũrĩ ithomo tũkoragwo nacio tũciĩtaga anger management. Kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga wone andũ magĩkinya gĩkĩro kĩu gĩa kũragana rĩ, nĩ tondũ marakara maya matũrĩte mũno. Na ũndũ ũrĩa andũ aingĩ matanyitaga nĩ atĩrĩrĩ, ingĩkorwo nĩ ndarakarire, ndarakaririo nĩ mũndũ tene na ndiathondekire marakara macio, marakara macio matirĩ kũndũ mathiaga. Koguo o rĩrĩa ndĩrarakara rĩ, marathiĩ o harĩa. Nĩ ta handũ hakoragwo na gĩkombe, nĩguo nyonaga hakiri-inĩ citũ. Rĩu rĩ, o mũndũ andakaria hathiaga hau, mathiaga hau. Ũndũ ũrĩa ndĩrona mũno ũracũngĩrĩria ũkĩona andũ makĩũragana rĩ, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na andũ maraingĩra thiritũ-inĩ na magatuĩka andũ a gũkua ngoro tondũ mũndũ nĩ arekire ũndũ na gĩthũngũ gwĩtagwo disappointment. Rĩu rĩ, rejection ĩrĩa Kũregwo. Kũregwo rĩ, kũregwo kũu over and over again rĩ, gũgatũma marakara macio maikare harĩa thĩinĩ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ndakinya handũ ngambĩrĩria kuga ndigetĩkĩria mũndũ ũngĩ anjĩke ũrĩa ũcio anjĩkire rĩu rĩ, na tondũ tũtirĩ na skills cia kwaria rĩ, tũtirĩ twakũra ũhoro wa kwaranĩria ũhoro wa ũrĩa ndĩraigua na kũu thĩinĩ rĩ, tondũ rĩrĩa ndaria rĩ, ndithikagĩrĩrio. Na maũndũ maya mahota kuma rĩrĩ o rĩrĩa tũrĩ ciana nini gwitũ mũciĩ, ndathiĩ kwaria ngerwo kira, tiga kuga, kana ndaria rĩ, ũndũ ũcio ũkaga gwĩkĩrĩrwo kĩ, ũkaga gwĩkĩrĩrwo Ũritũ. Ũritũ. Rĩu rĩ, niĩ ngarania atĩrĩrĩ kana ngeruta atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũgathikĩrĩria tiga ngũthũkire kana ndũire. Ndarũa rĩ, andũ nĩ mekaga atĩa? Nĩ mathikagĩrĩria. Koguo rĩ, mũndũ nĩ amenye o tene ũhoro ũyũ wa kũragana kana kũhũrana rĩ, ndũrambĩrĩria rĩu. Mũndũ ũyũ ndarambĩrĩria kũhũrana hĩndĩ ĩrĩa ahikania, ambĩrĩirie mbara tene, kana nĩ onakorwo no mũtumia ambĩrĩirie mbara tene. Niĩ ndanaruta counseling na atumia mahũraga athuri ao, na koguo nĩ njũĩ. Ta rĩu niĩ arĩ kũingĩra gwakwa nyambaga kũmũria, njĩra mũndũ wa mbere ũrĩa wakũhĩtĩirie ũkĩrũa nake, njĩra nũ. Ũkona mũndũ ũcio ambĩrĩirie kũrũa arĩ na mĩaka 15. Na arũaga nĩkĩ? No gũkorwo rĩngĩ nĩ anyitĩtwo kĩa hinya kana nĩ ekĩtwo kĩũndũ we. Rĩu rĩ, ambĩrĩria kũrũĩra hau. Kana ona ciana ici, domestic violence rĩ, na Gĩkũyũ tugaga atĩa? No haro cia mũciĩ. Haro cia mũciĩ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ciana cirona haro ici cia mũciĩ, nĩ cirambĩrĩria kũgĩa na kaũndũ kau ka marakara na magatua thĩinĩ wao, na gũtuĩka matiratua consciously, no nĩ matua atĩrĩrĩ, rĩrĩa nganeneha ndigetĩkĩria mũndũ ahutie. Rĩu nĩwona mbara yambĩrĩirio tene. Rĩu nĩgetha moke makinye handũ harĩa rĩu mekwambĩrĩria kũrũa. Nĩ kuonania rĩu marakara macio nĩ makinyĩte handũ rĩu rĩ, no maumire ũguo marauma. Na ti kuga nĩ gũkũringana na personality ya mũndũ, tondũ ti andũ othe makũraga, tondũ wahota gũkora mũciĩ ta ũcio kwarũagwo na ciana, mwana ũmwe nowe waumire nĩwe ũrũaga, aya angĩ nĩ mekire atĩ matirũaga. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tuonaga rĩ, hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na thĩna wa meciria nĩ ũndũ wa mĩikarĩre ya mĩciĩ rĩ, rĩu ciana cigaikara cikĩonaga nyina akĩhũrwo nĩ ithe kana ithe akĩhũrwo nĩ nyina rĩ, ũkona gwakinya kĩhinda kĩu kĩa mĩaka 15, mambĩrĩria gũtuĩka mĩaka 15, 6 nginya 19 rĩ, ũkona mambĩrĩria kũnyua njohi kana kũnyua ndawa cia kũrĩ tondũ nĩ marageria kwaga kũririkana maruo marĩa monire mũciĩ. Rĩu mũndũ ũcio rĩ, hĩndĩ ĩrĩa akahikania rĩ, ĩtoguo ageka to kũnyua rĩ kĩnyuaga. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa oka mũciĩ, mũtumia amũria kĩndũ kana mũthuri amũria kĩndũ rĩ, githĩ to marakara marĩa mekumaga? Ĩgacina koiro. Ĩni, arabu o ũrĩa aranyua rĩ, na ũrĩa maikaranagia nake, arĩa mahikanĩtie nake ndendete ũhoro wa njohi rĩ, rĩu magatũra mekaga atĩa? O marũaga, marũaga, marũaga. Koguo rĩ, andũ nĩ mekwenda, niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩgetha to prevent, mũndũ nĩ emenye, wĩmenye tene na ũkĩingĩra kĩhiko-inĩ ũ understand. Rĩu akorwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa marĩ kĩhiko-inĩ ta rĩu ũguo, akorwo andũ nĩ mararũa rĩ, cariai mũtarani, tigai gũikara ona maũndũ, tondũ rĩu tũrathiĩ kũrĩ family, tũgathiĩ tũgeta mami na baba, mami na baba magoka kana athuri a itũra magoka, we ũkaheana rũgano rwaku, niĩ ngaheana rũgano rwakwa, mũgakĩarĩrio, mũgacoka kĩ mũciĩ, mũkĩnina mĩeri 3 ningĩ rĩ, Mũgacoka. Mbara nĩkĩ? Nĩ tondũ maũndũ marĩa marĩ na kũu thĩinĩ marĩa maratũma mbara ĩno ĩgĩe rĩ, matirĩ maraka atĩa, mararorwo, tondũ rĩu rĩ, mũciari na rĩngĩ ona andũ arĩa tũrakiuga nĩ maramatara rĩ, matirĩ na ũmenyo ũrĩa wa kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora kĩhumo kĩa marakara maya nĩ kĩrĩkũ, nĩgetha tũteithie mũndũ ũcio. Rĩu hau nĩho tũthiaga into mental health, atĩ meciria-inĩ ma mũndũ ũcio rĩ, harĩ na gathĩna, na ti kũgũrũka, nĩ ruo, ruo rwa matukũ ma maingĩ. Matukũ maingĩ. Ĩĩ. Mũndũ ekwĩmenya na njĩra ĩrĩkũ? Rĩu rĩ, thikũ ici rĩ, ona nĩ ndĩrona mũno mũno, ona warora social media, ona ũrore TV-inĩ, nĩ kũrĩ na ipindi nyingĩ mũno cia kwĩmenya, self awareness, personal development, cirĩ kuo nĩ nyingĩ biũ. Rĩu akorwo nĩ ũkwenda kwĩmenya rĩ, no ũcarie mũndũ tũmetaga life coach, no ũcarie mũndũ agũteithie. Akorwo ndũrenda gũcaria mũndũ agũteithie rĩ, ĩka kaũndũ kahũthũ mũno, wĩrore, wĩyũrie atĩrĩrĩ, niĩ rĩrĩa ndahutio nĩ kaũndũ ka kũndakaria rĩ, njĩkaga atĩa? No wĩmenye. Niĩ ũrĩa rĩrĩa ndĩraruta wĩra na ciana cirĩ na anger issues rĩ, ĩ ũhoro wa marakara rĩ, nĩ ndĩmeraga reke tũ take time kana tuoe kahinda ĩ to understand marakara maku. Rĩrĩa warakara rĩ, ũiguaga atĩa? Mwĩrĩ waku ũiguaga atĩa? Meciria maku meciragia atĩa? Ona feelings ciaku kana hisia ciaku rĩ, thamiri yaku ĩkoragwo ĩgĩkwĩra atĩa? Nĩ atĩa ũraigua? Wa understand, wona wa wanyita wega ũrĩa marakara maku mahana, rĩu wambĩrĩrie kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa ingĩka nĩgetha ndigeke atĩa, ndigeke maũndũ maya itarenda gwĩka? Rĩu rĩ, nĩ mũtugo, behavior, nĩ ngwĩciria na Gĩkũyũ ĩtagwo mũtugo. Nĩ mĩtugo. Koguo rĩ, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndĩ mũrakaru rĩ, njiguaga ũũ, ndĩciragia ũũ, na mwĩrĩ wakwa ũkoragwo ũkĩ react ũũ. Arabu rĩ, ndauma hau rĩ, rĩrĩa ndarakara biũ rĩ, njĩkaga ũndũ mũna, rĩngĩ ngoya metha nganyuguta. Rĩu rĩ, wambĩrĩrie kwĩyũria atĩrĩrĩ, tondũ kũrakara no nginya ndĩrakara rĩ, nĩkĩ ndĩrenda gũcenjia? Ndĩrenda gũcenjia ũrĩa ndĩciragia ũhoro wa marakara macio kana mũndũ ũcio wandakaria, na ndĩrenda gwĩciria ũhoro wa ũrĩa itekuoya metha ndĩmĩringithie, kana ũhoro wa gũtuĩka ndikũruma mũndũ. Wona rĩu rĩu ũhoro ũcio wa kwĩmenya nĩ mwega mũno, tondũ rĩu wona ndemenya rĩ, nĩwamenya nĩ ngũhota gwĩcenjia, tondũ nĩ niĩ ndĩrauga. Rĩu ti gũthiĩ ndĩrathiĩ handũ ngerwo ĩka. Kũrĩ andũ me ũritũ mũingĩ mũno na ngwaria ũũ ta mũndũrũme, tondũ arũme ngwĩciria nĩ ithuĩ tũkoragwo tũgũmĩirwo mũno. Ndwendaga gũthiĩ kuga ndĩna thĩna, ndeithia. Ĩĩ, nĩguo. Koguo nĩ ũkũigua ũritũ wa gwĩta, nĩ ũkũigua ũritũ wa gũtwara mathĩna maku ma mũciĩ gwĩ third party, atĩ ta rĩu tũka kũrĩ we gwĩ counselor. Thĩinĩ wa ũndũ wa gĩthemba kĩu rĩ, na handũ haha andũ nĩ magĩkuruhanire mũno mũciĩ-inĩ rĩ, he ũndũ andũ aya erĩ me thĩinĩ wa kĩhiko mangĩhota gũkorwo magĩcũva mathĩna mao matarĩ kũingĩria andũ angĩ. Ĩni. Na njĩra ĩrĩkũ? Kwanja ũndũ ũrĩa njugaga na nĩ ndĩreraga mũndũ ira rĩ, ndĩramerire kĩndũ kĩa mbere tigai kwanĩka na nja. Tigai gũthiĩ gũtwara harĩ mũtumia wanjĩrire mathire makĩaria na pastor wao. The next thing maiguire mahũrĩrwo thimũ nĩ mũnene wa atumia atĩ mũtungatĩri aranjĩrire nĩ atĩa kũrathiĩ rĩu rĩ tũtikwenda ũguo. Koguo rĩ andũ nĩ magĩe na no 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 inyuerĩ mũrĩ mũciĩ aranĩriai, reke njuge ũrĩa mũngĩhota kwaranĩria. Hĩndĩ ĩrĩa ndoka na nĩndĩraigua marakara nĩ marambatĩrĩra rĩ, rĩu tirio ihinda rĩa kwaria, nĩ nyambe thiĩ nyingĩre, akorwo ndĩ mũthuri nyingĩre kaobici gakwa kana karumu karĩa ndĩ wiki, nyambe ndĩcirie nĩkĩĩ kĩratũma ndakare, tondũ ũrĩa gwĩkaga rĩ tũtiĩciragia ĩgwĩcokera. Nĩ ndĩraigua ndĩ mũrakaru no nĩkĩĩ riri hihi kĩndakarĩtie. Akorwo nĩ kũigua ndĩraigua ndĩ disrespected, nĩ ndaigua mũtumia wakwa harĩ ũndũ augire kana ũndũ ekire kana agire gwĩka, ndaigua nĩ anjagĩra gĩtĩo, ũguo nĩguo ngũthiĩ kũmwĩra. Koguo mĩarĩrie itũ rĩ ĩgũkorwo ĩrĩ mĩarĩrie ĩtarĩ ya accusation. Koguo ngũka ngwĩre atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wĩkire ũndũ mũna rĩ, njiguire wanjagĩra thoni mbere ya andũ, na ũndũ ũcio ndingĩenda ũgeka hĩndĩ ĩngĩ. No ingĩũka nyambĩrĩrie kũmwĩra ũcio ũhĩtĩirie ũnjagĩire thoni, rĩu rĩ ũngĩhotete kũnjagĩra thoni ũguo mbere ya andũ immediately tũgwĩka atĩa? Nĩ ndahanda kĩ mbara, ona ndingĩgũthikĩrĩria. Kĩndũ kĩrĩa ndĩrathikĩrĩria marakara maku, na niĩ rĩ nyambĩrĩrie gwĩciria ũrĩa ngwĩgitĩra na marakara maku. Koguo ona ndigũka ngwĩre atĩrĩrĩ, enyewe rĩ hau wanjĩra rĩ ona niĩ ndikwagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, na nĩ sorry mũno nĩ ũrĩa ngũhĩtĩirie, ndiuma na intention ya gũkũhĩtĩria ũguo. Rĩu hau rĩ nĩ tũgũthondeka na nĩ tũkwaranĩria. No rĩu rĩ andũ metagĩrĩra marakara makaingĩha mũno, koguo ona rĩrĩa ndĩraria rĩ ndingĩhota kũ focus haha ũrĩa weka ndagĩka ĩno. Niĩ ndĩreciria maũndũ marĩa mothe wĩkĩte na no kũiga njigaga. Koguo rĩ ũririe kĩũria andũ mangĩhota atĩa kũgitĩra, tiga kũiga maũndũ ngoro-inĩ. Arabu wĩmenye personality yaku, kũrĩ andũ feelers tumera tugaga andũ maiguaga no ritũ mũno. Rĩu rĩrĩa ndoka ingĩkũgũthũkĩra hanini rĩ ũkona nĩ ndakũhĩtĩria, na rĩngĩ ona ndiuma na ũndũ. Mũndũ ta ũcio rĩ tũmeraga tugaga nĩ andũ they feel deeply, nĩ andũ maiguaga maũndũ na kũu thĩiniĩ mũno. Mũndũ nĩ emenye, ũkamenya atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa warĩria mũtumia waku, na maita maingĩ nĩ athuri arĩa mabiraga nĩ makuaga mũno, makua na marakara mao nĩ ma naihenya mũno na makiraga na maũndũ. Rĩu rĩ hĩndĩ ĩrĩa oka mũtumia oka akũigĩra rĩngĩ arĩ thimũ agoka akarehe cai akaiga ũguo na ndanakũrora rĩ, ũkona nĩ akwagĩra kĩ gĩtĩo, ũkaiga. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũrĩaria rĩngĩ ona ũkamũririkania oke na mũthenya wa Jumaine nĩ wekire na nĩ mũtumia ona ndararirikana. Koguo rĩ kau nĩ kaũndũ niĩ mwene ingĩthondeka, to nginya twaranĩrie na kĩ na mũtumia. Katobe tuoe thimũ. Kameme TV, hello. Ndũmũ wa mbũrũ. Yes sir. Nĩ wacoka maĩ mahiũ rĩngĩ. Ndacoka maĩ mahiũ. Ũrari na ndũmĩ maraika. Ũhoro no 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 mũikarĩtie maĩ mahiũ. No tũikarĩtie ĩ. Ũkwenda kũũria atĩa? Ndigũkĩenda kwamba ũngĩthĩrie mũtungatĩri mũno. Ndageithĩka. Njoke njuge ngũndagũkindĩra o ciugo cia mũtungatĩri hanini njuge atĩrĩrĩ. Mĩciĩ mĩingĩ ĩthũkagio nĩ kĩndũ gĩtagwo communication, andũ kwaga kwaranĩria. Nyama ya rũrĩmĩ. Mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa mwahikania rĩ, thengia gũtuĩka mũtumia waku kana mũthuri waku rĩ, mũndũ ũcio nĩ mũrata waku wa gĩtĩ kĩa mbere. Koguo ũrĩa ũbatiĩ kwaria na mũrata waku mwagĩa na issue rĩ, ikaragai thĩ mũkaranĩria. Rĩu ningĩ ũndũ ũngĩ rĩ, nĩ gũbaĩra mahĩtia, gũbaĩra atĩ ũmũthĩ nĩ wanjĩka kaũndũ, ndigũkwĩra rũciũ atĩ tondũ nĩ warakara rĩngĩ kau kaiga atĩ mũthenya magatũ gũtumbũka rĩ, makare kĩũndũ kĩũru mũno. Rĩu nĩngwĩra andũ arĩa othe me kĩhiko-inĩ tafadhali tafadhali maranĩrie. Thengiũ mũno no gĩthiĩ ndũthĩ andũ thia ma mahiũ. Asante sana nĩ ũndũ wa thimũ yaku na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ciugo ciaku. Thengiũ. Tuoe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Kijana msafi kuma kia mutugu Kirinyaga, uhoro wa rucini? Gwitũ kwĩna thayũ. Ngwenda gwĩtĩkia ndũkwamĩte ndoro-inĩ. Gũkũ tũtũrĩte ndoro nĩ ũrona ona ngari yakwa bũrĩa bana thaa ici ndũng'ũ. Gũkũ nĩ kũbĩtanĩre cirie ciri. Jesu nĩ egũcoka. Ngai nĩ egũka nĩgetha mũthondekerwo bara. Wega tweterere rĩu ndũng'ũ ambũrũ ĩ. Ke ambonye wambe ũnjĩre kana Wangeci gakĩthire no magoti-inĩ kana ũmũthĩ. Wangeci arathire arehitha. Nguga magoti-inĩ nĩ warabuata macira maya ma Uhuru na Raila ĩ. Nĩ ngwĩciria nĩ ũmũthĩ. Atĩthĩa? Wacemania na ngetheria we. Tũngetherie mũtungatĩri. Ndageithĩka mũno. Niĩ njĩtagwo Kijana Msafi kuma kĩa Mũtũgũ ĩ. Na kĩũria gĩakwa kiuma atĩrĩrĩ mũtungatĩri. Mũtumia wakwa ĩ nĩ ambũraga mũno. Ndingĩka atĩa ndige kũbũragwa? Aya, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. O rĩu nĩ tũgũcokia. Nĩ thengiũ mũno. Tũthiĩ na mbere na thimũ. Kameme TV, hello, tuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Ĩyo nĩ yagwa. Twanjĩrĩrie na kĩũria gĩa Kijana Msafi. Nĩgetha mũtumia atige gũkũhũra rĩ, mũndũ agĩrĩire gwĩka atĩa? Rĩu rĩ, gũkũringana na mbara ĩyo ĩhana atĩa. Kĩndũ kĩa mbere rĩ, akorwo nĩ arakũhũra mũno to the extent nĩ ũraumia rĩ, thiĩ borithi, ripoti nĩgetha ũndũ ũcio ũthondekwo. But kĩũria kĩu kĩrĩ hinya gũcokia o ũguo nĩ tondũ no nginya ũmenye specifics. Mũndũ no kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, andũ arĩa mahũraga andũ arĩa mahikanĩtie nao rĩ, nĩ makoragwo na personality kĩrĩa profile nĩ harĩ no tuge no twarĩrĩrie ũhoro mũndũ ta ũcio rĩ akoragwo arĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ, tondũ ti andũ othe, ti andũ othe marũaga. Nĩ harĩ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ũcio arũe. Ũndũ wa mbere nĩgetha ĩgakinya mbara ya mwĩrĩ rĩ, nĩ harĩ ũndũ arakwarĩria, harĩ ũrĩa arakũruma, na harĩ ũrĩa arakwagĩra gĩtĩo, na harĩ ũrĩa aragũcinũra nĩgetha agakinya gũkũringa. Rĩu angĩkorwo mũndũrũme nĩ arahũrwo nĩ mũtumia wake rĩ, nawe ndarahota kwĩgitĩra rĩ, ngwĩciria nĩ wega acarie ũteithio, tondũ mũndũ ũyũ wa marakara ndũngĩhota kũmwarĩria hĩndĩ ĩrĩa marakara make marĩ igũrũ. Harĩ nyamũ twĩtaga escalation scale, na tugaga from 0 to 30, kuma harĩa kĩbũgũ nginya 30 rĩ, nĩ frustration, nĩ kũigua ndĩraigua tũmarakara tũnini, ndĩraigua ũkĩngenia, rĩu ngambĩrĩria kũnyira. Wauma 30 nginya 60 rĩ, ngambĩrĩria kũrakara rĩu, rĩu nĩ ndĩraigua ũndũ ũcio nĩ ũraneneha. Ũgĩgakinya 60 to 80 rĩ, rĩu nĩ nginyire handũ ngambĩrĩria gũshout, ngambĩrĩria kũgũthũka na ngambĩrĩria kwaria na marakara. Kuma 80 nginya 100 gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka, tondũ rĩu rĩ nĩ ndakinya harĩa tugaga point of no return, hatirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka. Angĩkorwo nĩ harĩ physical violence mũrĩ inyuĩ rĩ, caria kahinda karĩa mũtararũa. No rĩrĩa mwaranĩria rĩ, tondũ rĩu angĩkorwo andũ nĩ mararũa mũno rĩ, ũrĩa gwĩkaga rĩ, guoya nĩ ũingĩraga. Koguo ndirenda kuga kĩndũ gĩgũtũma twambĩrĩrie kĩ mbara. Koguo rĩ, ngaingĩra harĩa tugaga avoidance, ngambĩrĩria kwaga kwĩyaria, ngambĩrĩria kwaga kwaria ũhoro wa maũndũ marĩa matarĩ mega. Koguo rĩrĩa kũrĩ kwega rĩ, ndĩrenda gũkira nĩgetha ndigathũkie. No nĩ hagĩrĩire atĩrĩrĩ, ĩranai atĩrĩrĩ, tondũ we nĩwe ũĩ mũndũ waku, mũndũ ndatũraga na marakara hingo ciothe, kũrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩhota kũmwarĩria, mũikarie thĩ, no ũrĩa mũkwaranĩria nĩ hagĩrĩirwo hakorwo harĩ na ũtiganu. Ti kuga rĩu we ũhũraga kana rĩu we wĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ no kũringa mũndũ. Ihi aria wĩyarie uge atĩrĩrĩ, niĩ rĩrĩa waninga ikobi rĩ, kana rĩrĩa wanjikia kiugo rĩ, nĩ njiguaga ũru mũno. Nĩwona rĩu niĩ ndĩrakwĩra ũrĩa njiguaga, ndirakwĩra ũrĩa we wĩkaga, na nĩ ngũgũthikĩrĩria. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ngwenda kuga na gĩthũngũ tugaga atĩrĩrĩ, when you ũngĩambĩrĩria ũngĩambĩrĩria kwarĩria mũndũ na kĩũria why, nĩ wahanda mbara. Tiga kwambĩrĩria sentence na kiugo nĩkĩ gĩtũmaga. Mwĩre atĩrĩ, ambĩrĩria na I, hĩndĩ ĩrĩa wanjĩka ũndũ mũna njiguaga ũũ. Na rĩu ndĩrenda kuga ũhoro wa kũhũrana violence kana ũhoro wa mbara kĩhiko-inĩ rĩ, ti ũndũ mũhũthũ. Na tũtikwenda kuga atĩ harĩ kaũndũ kanini ũkũhota gwĩka. Ũcio nĩ ũndũ mũritũ, tondũ andũ magĩgakinya nĩ gũka kwarĩria mũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa mbara kĩhiko-inĩ rĩ, gĩkoragwo kĩhũranĩtwo mĩaka mĩingĩ. Koguo rĩ, o hĩndĩ ĩrĩa mũthenya ũrĩa mũndũ ũcio akũringa ikobi rĩa mbere, caria ũteithio, tondũ marakara matirĩ mara mũtirĩ mũrakinya hau horu ũguo. Caria ũteithio na wĩrũgamĩrĩre. Andũ nĩ mamenye kwĩrũgamĩrĩra. Ndũkũninga njoke njikare o hau, aca. Ĩka ũndũ, we wahũrwo rĩ, wĩrũgamĩrĩre. Ĩka ũndũ ũgũtũma mũndũ ũyũ ecirie rita rĩngĩ. No ũguo ti kuga rĩu mũkĩrũe biũ? Aca, aca, ndirauga ũhoro wa kũrũa, tondũ ona andũ makĩrũaga marĩ erĩ rĩ, mũndũ ũrĩa mũrũi ũyũ ũngĩ menake ahota gũkorwo atarĩ mũndũ mũrũi. Koguo ona maita maingĩ matikũringana. Ekũringwo akire. Wona nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, tiga gwĩtĩkĩra mũndũ akũringe. Mwĩre atĩrĩrĩ, niĩ rĩrĩa ũkahutia rĩngĩ na nĩ ndamba gũthiĩ, niĩ ndamba gũcoka gwitũ, kana o ũrĩa mũrĩthondeka, but ĩka ũndũ, create a boundary. Uga haha nĩ woka mũno na ndingĩtĩkĩra. Kĩndũ kĩrĩa twĩkaga rĩ, twarega kũhe andũ consequences, na Gĩkũyũ tũciĩtaga atĩa? Akorwo hatirĩ punishment. Punishment rĩ, ya behavior rĩ, behavior ndĩngĩcenjia. Koguo ona mũrĩ kĩhiko-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa tweranire for better or for worse, harĩ gũkinya mbara ya mwĩrĩ rĩu, hau nĩ twathiĩ mũno, tondũ Bibilia ĩtwĩraga atĩrĩrĩ, mũthuri na mũtumia magĩrĩirwo nĩ kwĩnyihanĩria. Kwanja mũthuri akerwo wende mũtumia waku ta ũrĩa wendete kĩ mwĩrĩ waku. We no ũhũre mwĩrĩ waku? Nawe mũtumia ũkerwo atĩrĩrĩ, atĩ respect kana ũhe mũthuriguo gĩtĩo na njĩra nene. Koguo rĩ, rĩrĩa tũrakinya handũ nĩ tũkinyire ta ũrĩa ũrĩa ũkũhũrĩte thimũ mbere auga rĩ, ũhoro wa ũrata, thiriti ya kĩhiko, very very important. Reke njuge hanini haha. Hĩndĩ ĩrĩa twahikania rĩ, mũndũrũme ũcio na mũtumia ũcio rĩ, first and foremost nĩ kwendana, marĩ na thiriti ya wendo. Secondly, akorwo mũrĩ ahonoki rĩ, mũrĩ mwarĩ na mũriũ thĩinĩ wa Kristo, ĩtiguo? Rita rĩa gatatũ rĩ, inyuerĩ rĩ, mũrĩ human beings, mũrĩ andũ kĩũmbe. Na koguo rĩ, o ũrĩa ndĩrakũhe gĩtĩo we wĩ mũndũ kĩũmbe rĩ, nĩguo njagĩrĩirwo kũhe gĩtĩo mũndũ ũrĩa tũhikanĩtie nake. Harĩa hakinyaga atĩ tũgatuĩka tũtiraheana gĩtĩo kĩu rĩ, na tũtiraranĩria ta arata rĩ, rĩu hau nĩho tũrenda kũmenya nĩkĩ, tondũ nĩ marakara maya twambĩrĩirie kwaria ũhoro wamo makoragwo makindĩrĩte mũno. Reke njuge hanini atĩrĩ, njokere ũndũ ndaugire mũthenya ũcio ũngĩ rĩrĩa ndarĩ haha, ngiuga atĩrĩrĩ, disappointment rĩ, kana kwaga gũkinyanĩria mĩ ciĩranĩro rĩ, nĩ gũtũmaga mũndũ arakare. Marakara macio magatuĩka resentment, ũhoro wa kĩrĩa wa kũ Gĩkũyũ rĩmwe nĩ Nĩ rũmena. Rũmena, ũhoro wa kũmena. Arabu rĩu rũmena rũu rwaikara thĩinĩ witũ rĩ, rũgatuĩka marũrũ. Rĩu andũ arĩa mararũa rĩ, na magĩtanaga maũndũ marĩa metanaga rĩ, nĩ makinyĩte handũ ha marũrũ. Rĩu marũrũ-inĩ macio, hau harĩ gũkinya hau no mathire counseling. Hatingĩ ona mangĩaria na andũ aya rĩu ti hagĩire mũndũ ũkũmenya harĩ marũrũ haha, reke tũhumbũrie tuone nĩ kĩ rĩ. Nĩ hinya mũno kĩhiko kĩu gũcoka kũrũgama wega. Maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere, kuohanĩra. Kuohanĩra. Tondũ hoka ũhoro wĩgiĩ marakara, no nginya naho hoke Ĩni, counter yake nĩ kuohanĩra. Yes, very important. Andũ kuohanĩra rĩ, mũno mũno thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, tondũ ta rĩu ũngĩhĩtĩria thaa ici rĩ, no njigua rĩ ũhũthũ gũkuohera, tondũ hihi no korwo tũtikuonana rĩngĩ. No hwaĩ-inĩ ongorwo nĩ mũtumia rĩ, tũhĩtanĩrie rũcinĩ rĩ, hwaĩ-inĩ no tũrĩcemania nake. Mũndũ ahotaga atĩa kuohera mũndũ ũcio ũngĩ mũraikarania, ũũ atĩ nĩ ũkuohera na ũriganĩrwo? Tondũ ũguo nĩguo ona tũgĩathĩtwo thĩinĩ wa Thĩinĩ wa Bibilia. Bibilia. Rĩu rĩ, kuohanĩra rĩ, kuohanĩra na kũriganĩrwo nĩ maũndũ merĩ matiganu, tondũ no nguohere. Kuohera rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndigũkũ ndigũkũ Punishment punish. Yaku nĩ yathira. Ĩĩ, ndigũkũ punish nĩ ũrĩa ũranjĩkire ira kana nĩ ũrĩa wanjĩka. Rĩu nona nĩ ndarekereria ũndũ ũcio, no ndikũriganĩrwo. No rĩrĩa ndaũririkana, tondũ nĩ ndaũrekirie rĩ, ndũkũndurithia. Kĩrĩa twerirwo, Jesu augire atĩrĩrĩ, tũkohanĩra maita 7. Maita 70 maita 70. One koguo rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ ona Infinity. Infinity, ndũgũtara. Rĩu rĩ, kĩhiko-inĩ, akorwo kĩhiko harĩ maũndũ merĩ, kuohanĩra na ũrata. Tondũ ũrĩa ngugaga harĩa rĩ, akorwo ũhoro wa wendo ndũrĩ ho, ĩ wendo ũrĩa wa kũigua wega, the good feelings, akorwo nĩ ciathira rĩ, ngauma hau ngarora mũtumia wakwa kana ngarora mũthuri wakwa as my brother, mũrũ wakwa wa thĩinĩ wa Kristo, akorwo tũrĩ ahonoki. Kana akorwo ti ũguo rĩ, ngamũrora ngamuona tarĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ. Ingĩambĩrĩria kũrora kĩhiko gitũ kĩrĩ na level icio rĩ, nĩngũhota kũ deal na ũhoro wa kuohanĩra. Tondũ we mũtumia wakwa ndikũhota gũkuohera nĩ ũhĩtĩirie, no tondũ we wĩ mwarĩ thĩinĩ wa Kristo rĩ, no nginya nguohere tondũ ngwatanĩro yakwa na Kristo ĩranjĩra nguohere. Akorwo nĩ ũhoro wa gũtuĩka human beings, ĩ tũrĩ andũ rĩ, nĩgetha tũhote gũikarania rĩ, kĩũndũire rĩ, ndĩrerwo atĩrĩrĩ, njikare ngĩkuohagĩra tondũ ndakua mũrigo ũyũ tũtikũhota gũikarania. Ndiũĩ kana hau nĩ ndĩra make sense mũno kwanja. Ĩ tondũ rĩu nĩgetha tũtigage kuona kĩhiko no ũndũ no ũhoro wa romance, atĩ romance yathira rĩ, ndihota. Na njoke njuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twahikania rĩ, ũhoro ũcio wa kũigua wega ũkoragwo ũrĩ mũnene mũno, na nĩguo drivaga maũndũ, tondũ nĩ nyendete mũthuri wakwa, nĩ hĩndĩ tũrarikanirie na mũtumia wakwa, ngamũhũrĩra mahũa, ngamũkenia. Ndirikanaga niĩ ndahika mũthuri wakwa nĩ anjĩraga maũndũ maingĩ mũno hĩndĩ ĩyo, no nĩ hakinyaga handũ mwaka wa kerĩ, mwaka wa gatatũ, ũhoro ũcio wa maũndũ macio ma kũigua ũgathirĩrĩkĩra. Ihinda rĩu rĩ, rĩu tũkambĩrĩria kũ act ũrĩa twĩragwo love is patient, kind, maũndũ macio tũkambĩrĩria rĩu gwĩka mĩtugo ya wendo, nĩgetha tũrehe feelings cia wendo. Ndika hau nĩ wanyita mũno twĩ hamwe haha. Ĩ tondũ rĩrĩ twaga, tondũ rĩu process ya wendo rĩ ĩthiaga ĩkĩrikagĩra ũhoro ũrĩa wa hormones iria ciateng'eraga thĩinĩ wa brain itũ, tũkaiguaga rĩu ona ndirĩ mũndũ ũngĩ ndĩrona tiga o we rĩ, nĩ hakinyaga handũ icio cikahoererekera, no ti wendo ũhoererekaga, nĩ kũrikĩra ũrikagĩra. Rĩu hau wendo wambĩrĩria kũrikĩra, twambĩrĩrie gwĩka mĩtugo ya gũtũma ũhoro ũcio wa kwendana wambatĩre, nĩgetha to build love. Reke njoke njuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũraranĩria na hĩndĩ ĩrĩa tũra interact na andũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ rĩ, harĩ andũ atatũ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Nĩ harĩ mũthuri, mũtumia na nĩ harĩ thiriti. Nĩwanyita? Thiritũ nĩyo twĩtaga relationship. Hĩndĩ ĩrĩa niĩ nawe twahĩtania rĩ, nũ ũcabaga? Nĩ relationship, nĩ thiriti. Rĩu ingĩkorwo ndĩ mũndũ wa gwĩciria, nĩkĩo njugire no nginya tũkagĩaga na ihinda rĩa gwĩcokera. Koguo ingĩtuĩka ndĩ mũndũ wa gwĩcokera ngauga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ngũthiĩ ndĩmwĩre ũna na ũna na ũna rĩ, thiriti rĩ ĩkũ affect atĩa? Thiriti itũ twarĩkia kwaranĩria ũrĩa tũkwaranĩria, kana ndarĩkia gwĩka ũrĩa ndĩrenda gwĩka rĩ, thiriti itũ rĩ ĩgũkorwo ĩrĩ igũrũ kana ĩgũkorwo ĩrĩ thĩ? Love bank, nĩ twaragia ũhoro wa love bank, atĩ hĩndĩ ĩrĩa twaranĩria na hĩndĩ ĩrĩa tweka maũndũ marĩa tweka rĩrĩa twĩ mĩciĩ itũ rĩ, nĩ kũ deposit, nĩ gũikia njikirie kũrĩa thĩinĩ wa wendo, kana nĩ kũruta ndutire. Na akorwo nĩ ndutire rĩ, nĩ atĩa ũngĩ ngwĩka nĩgetha njokererie, nĩgetha akaunti itũ ya wendo rĩ ndĩgathiĩ kĩ thĩ mũno. Ndiũĩ kana hau nĩ rĩu rĩ, ngwĩciria ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ, andũ nĩ matake, nĩ moe ũhoro ũcio wa kĩhiko personally, ũkauga ti ũrĩa ng'ani areka. Rĩu ndĩrekire ona tondũ nawe nĩ ũrekire. Aca, niĩ ngwĩka hakwa nĩguo kwagĩrĩire, tondũ niĩ ndeka hakwa nawe weka haku rĩ, twacokanĩrĩra kĩrĩa rĩ, akaunti ĩrĩa itũ ya wendo rĩ, no kwambatĩrĩra ĩrambatĩra. Tũkĩrĩkia twĩre atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, andũ mahotaga atĩa gũ create ũrata ũcio rĩ, tondũ ũrata ũyũ ũhana tarĩ guo ũkoragwo ũnyitĩrĩire maũndũ maingĩ mũno. Ũrata ũcio rĩ, kũ strengthen rĩ, kana kuongerera hinya na kũreka ũthereme rĩ, nĩgetha ona hĩndĩ ĩrĩa wendo ũrĩthiĩ ũguo ũhoererekere bado nĩ hagũtigara ũrata ũcio rĩ, andũ mahotaga atĩa kũgeria gũthondeka ũrata ũcio nĩgetha ũgacĩre? Kĩndũ kĩa mbere, commitment. Commitment na Gĩkũyũ tugaga nĩ kwĩrutĩra. Kwĩrutĩra. Hĩndĩ ĩrĩa ndakũhikirie rĩ, kana hĩndĩ ĩrĩa ndakũhikĩire rĩ, ndahikire nĩgetha tũtũranie mĩaka itũ yothe. Koguo kiugo kĩa ndigano rĩ, ona gĩtikoragwo kĩ thĩinĩ wa meciria makwa. Ĩyo nĩ foundation. Koguo rĩ, niĩ njugĩte atĩrĩrĩ, atĩ ona rĩrĩa twahĩtania na mũthuri wakwa rĩ, ndĩrĩthiaga ngamwĩra atĩrĩrĩ, Ona ũtekũnjarĩria, ũmenye niĩ gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ. Ndĩrathiĩ. Ndokire gũkũ gũikara na ndikauma, o ũrĩa tweranire hĩndĩ ya mĩhĩtwa. Koguo commitment, ũhoro ũcio wa gũtua itua na kũkinyĩrĩria ho, ũcio nĩ very very important. No nginya we mwene personally ũmenye ũguo. Kĩndũ gĩa kerĩ, tugaga goodwill, wendi mwega, ũgakorwo wĩna ũndũ wa kũmenya, kũigua atĩ mũthuriguo kana mũtumia waku rĩ, arĩ na wendi mwega harĩ we. Kũrĩ we. Na nĩkĩo ndĩrauga Ti thũ yaku. Ĩni, na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, tũtige gwĩciria tondũ Njeri nĩ anjĩkire rĩ, na Mwangi nĩ anjĩkire rĩ, ona Wambũi ũyũ ndĩ nake nĩ ekũnjĩka. Hihi maũndũ macio nĩ ma tene, na maũndũ marĩa mekĩkire tene to nginya mekĩke rĩ rĩngĩ. Nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, reke tũkũre kĩmeciria, tũmĩtaga emotional intelligence. Reke tũkũre kĩmeciria nĩgetha rĩrĩa mũtumia wakwa auga ũndũ rĩ, ngamba kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ gũtriga atriga kana ahingũra kĩronda kĩarĩ ho? Na akorwo nĩ kĩronda ahingũra rĩ, menye ndamwarĩria ũhoro wa kĩndũ kĩu anjĩra, ngũkorwo ngĩaria kuma ruo rwa Njeri. Na hĩndĩ ĩyo nĩ gũthũkĩrĩria ũrathũkĩrĩria. Nĩ gũthũkĩria ndĩrathũkĩrĩria. Mũndũ agĩkũnyitia atĩa nĩgetha tũrĩkie? Rĩu rĩ, niĩ ngoragwo Windsor House, harĩa University Way, na first floor thĩinĩ wa Faida Bank. Nĩ kuo ofici yakwa ĩrĩ, na namba ciakwa cia thimũ 0707 58 48 30. Saturday tũroka, ndĩna mũcemanio wa singles over 30, tũgakorwo harĩa Blue Springs Hotel, Thika Road. Thika Road. Ĩ, thaa 3 nginya thaa 6 cia mũthenya. Cokera namba ĩyo. 0707 58 48 30. 58 48 30. Ĩĩ, no ũndũ mũnene twĩkaga, premarital counseling. If we can do that, tũngĩhota kũhe andũ ũhoro wa kwĩharĩria ũhoro wa kĩhiko na manyite wega, nĩ ũguo tũtigũgĩa na mathĩna maingĩ. Nĩ ngatho mũno. Na nĩ Na ndakena. ndaigua ũgĩtwo mũtungatĩri. Ĩĩ, nĩ thomeire theology. Wĩ mũtungatĩri. Ndĩ mũtungatĩri, ona Ngatho gũtuĩka mũno. ona gũtuĩka Wĩra waku mũno nĩ wa nĩ wa counseling. counseling. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka. Ĩĩ, thank Ona niĩ you. no ndathoma kaũndũ. Ĩĩ. Ngwĩciria nĩ tũrĩgwĩtaga kaingĩ ma nĩgetha ũgaikara Na ũgĩtwaragĩria. niĩ nĩ ngũkena mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Asante sana. Karibu. Ũcio auma mũtungatĩri Grace Kariuki, Grace Kariuki, Grace Nderitu. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wake gũkorwo okĩte rũcinĩ. Ngwenda gwĩtĩkia atĩ mwĩroreri nĩ wakorwo ũgĩthoma o kaũndũ, mũno mũno ũhoro wĩgiĩ mĩikaranĩrie thĩinĩ wa kĩhiko, na ũhoro wĩgiĩ gũkorwo mũndũ ndũgareke marakara maku kana maũndũ marĩa ũreka makorwo magĩthararia kĩhiko gĩaku kana mũciĩ waku. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Kameme TV, mũthingi wa rũrĩrĩ. Tũrĩ o tabarĩra-inĩ ya Rĩkĩratha. Ndũgathiĩ kũraya, tũgĩcokereria tũgũcokereria na ndereti ĩrĩa twakoretwo twĩ nayo na gavana wa Hamwaku.